Marigiti ni thoko iguku mucii munene wa Nairobi na nikuo irio ciauma migunda irehagwo thogori. Marigiti kwi biacara nyingi no iria ndirenda gukuhe muthenya wa umuthi ni ya ukui. Ukui uyu ni ukui wa migogoteni. Mundu angigura indo ciake thoko-ini no ethaga mundu wa kumukuira mirigo yake nginya haria arathie na hau biacara ikajia. Taira migogoteni nduko tukwa rugoku tutago twatwara isiri. Kwina makiria ma anake 1000 aria marutaga wira uyu wa migogoteni no ti othe mari migogoteni yao. Hihi marutaga migogoteni ku? Riu mugogoteni tukoba ciringi kana rimwe na nguri turi ha ciringi kana rimwe. Riu kuri simona ha tukuete ici ni ngunia mugwanja, ici ni ngimana mugwanja. Mwanake wa kaya masiki magana meri tutana nao haha tutaira migogoteni na ni wira muritu muno uyu. Kuringana na uthuthuria witu wa muthenya wa umuthi kwina makiria ma migogoteni 2000 iria huthagirwo guku mucii munene wa Nairobi na o mugogoteni ukombaragwo ciringi 150. Ni ta kuga ciringi 300 nicio ihuthikaga hari gukombora migogoteni o muthenya. Ndutaka wira wa mugogoteni ndi mukoborithia ndio na mingi ugo ni kende ta 15 no ngiona ukanyamu ga gukiria na twana tukagithoma na gata gukiria kanyumba na mahuthiro macio mange ma mweci hokaga muthenya mugima ri na uheirwo na 150 oko ni 350. Tukobora migogoteni yo mugogoteni mwe tukobora 50 sikudi mu ajuga kwina wira wega ri niguthukuma nginya 5,000 ni wira tondu niye kuma ria ndokira uko ndi mwana keri niguo ndugamirire nginya umuthi na ningirutangite o tumiaka. Akomborithia a migogoteni ona thengia ukorwo makiamukira makiri ma mbeca o muthenya matiagaga kugera morito-ini maigana na wira-ini wao maria muthia macungagiriria hathara. Migogoteni ni ikoragwo na challenge ta ya jamu ni ndo wa conjection ya thoko. Thoko ino ni nini. Riu mugogoteni ucio ringi mukomborithia ciringi 50 skudi imwe. Ora expected na ndagika ta 30. Angigathia coke ri agathie kanyitwo ni jamu. Mundu ucio ri ko thaa kenda thoko ni hingirwo. Mugogoteni ucio gatuka uthukumire ciringi 50 na ringi ni mugogoteni uthukuma ta ciringi 300 kana 200. Mugogoteni unyititwo itwaragwo haria hakanju haria kiria general store. Ungithie haria guigua unataka nini mukokoteni wirago wewe ndo kuje tutongea kesho. Ugutwaragwo uguo mugogoteni waku ugithi kurekerio urarekerio after ta mieri 2 na ukareo ringi ta ciringi 5,000 na mugogoteni uthukuma ciringi 50 muthenya. Gutire kiega kiumaga hega na obura igitonga kiayo. Riria ukuona mundu akururitie mugogoteni menya hena mukomborithia na mukombori waguo aria mariaga na makanyua mugogoteni. Gutire kindu kia fatata gutia kawira karia we urutaga kaya kuoneka maitho-ini ma andu aingi tari kawira kanini no riria we urakinya kufatara mbeca ni umenyaga gutire kawira na wira. Kuri akombori na akomborithia a migogoteni ni moyo uyu ni wira ta uria ungi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken wa Riria.